ndarĩria andũ arĩa makoretwo makĩruma Bishop Ben na njĩtagwo Wangũkũ Finest kuma Nyandarua na ndimakagio nĩ matũ itonete ya na njaragia ma ĩrĩa ĩtũraga ĩrĩa turaga andũ acio mararuma Bishop Ben nĩ agĩkũyũ ti andũ angĩ agĩkũyũ mena ũiru ũkĩrĩte wa Kaini ũiru ũrĩa waninire Kaini rĩu nĩ rĩu ndithĩkwa ĩ magũrũ nayo njigua ĩ matũ mũthuri ũcio no mũndũ ta athuri arĩa angĩ ena mwĩrĩ na thakame no bane no obwo nĩ tondũ gũtirĩ kĩgatinirio mũthenya ũrĩa amũrirwo nĩ tũngĩatirwo Kasarani twĩrwo kai he ndungata ya Ngai rĩu ya mũrorutĩre Ngai wĩra yũka itũmĩhakũre rĩu ihote kũruta wĩra aca mũthuri ũcio ndahakũrirwo nĩkĩo wonaga nginya athuri acio tene maranagĩria nginya na Ngai makoragwo na atumia aingĩ ta njĩra atumia 300 na concubine 700 ta njĩra Daudi arĩ na atumia igana we ũĩ mũno rĩ arĩ na atumia 3 nginya kũndoragithagia mũthuri wene nĩgetha oe mũka ari na concubine nginya hingagĩra kũndũ na Ngai agĩetha ngoro ĩrĩa thingu mũno ngoro ĩrĩa yamũkenirie nĩ ngoro ya Daudi aregire kũmũhũra nĩkĩ amũkomia thĩa mũhũra iboko nĩ tondũ nĩ aigua nĩ akoretwo na atumia 3 why judge people we ũrajaji andũ no kũrwo nĩ ũrĩa wĩ mũtheru o Jesu we mwene agĩthambio magũrũ nĩ mũtimia mũmaraya akĩhakagwo manukato akĩmũhuraga na njuĩrĩ ciake ko nĩwe wahutagio nĩ mũmara andũ ũngĩ akĩrũgĩta igũrũ fiti 7 nĩgetha ndũkae kũhutio nĩ mũmara no kũrwo nĩ ũrĩa wĩ mũthingu no mũthingu thĩ ĩno ukiribaisa ikaga ni uria hutetio ni mũmaraya na Ngai ndaroraga maundu maria mũroraga inyuĩ na maitho ma andu Ngai aroraga ngoro ya mundu kana ni araruta wĩra uria Ngai amũheire koguo rothe mararuma Bishop Ben makiugaga ati angena atumia aingĩ anga ni arĩa anyua njohi mũthuri ũgwĩtwo Nuhu ahandaga mĩthabibũ gwake ndahandaga kĩndũ kĩngĩ na marĩ ndũgũ nene mũno na Ngai na mĩthabibũ nĩ Ngai wamĩkũragia kauria mbura mĩthabibũ ya Nuhu oyaga karinda akenyuĩra njohi anyuaga njohi ta ũtakwaga bata na nginya Ngai agĩetha mũndũ ũrĩa mũthingu mũno ngĩaka thabina onire no Nuhu mũrĩu ũkomete handũ ucio noyo ngĩathĩkĩra Ngai amwakĩre thabina mũtumia mũmaraya okĩte ihenya atengeretio na mahiga nĩ andũ Jesu akĩmera atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ wehio ihiga rĩu agũthe mũtumia ũyũ andũ othe no kũra morire kwa sababu hakuna aliye mkamilifu gũtirĩ mũndũ mũthingu thĩ ĩno no we tondũ ũremetwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũheire wĩra waku no gũcũthĩrĩria andũ ũrĩa mareka ona nĩ mararathimwo kauga mahoyaga ngoma ũgĩkorwo ndũrĩ werwo nĩ hoyaga ngoma ũmenye we ndũrĩ ũrakinyanĩra ndũrĩ ũratonga muthenya ũrĩa ũgatonga no ũkerwo hoyaga ngoma nginya nĩ andũ anyu arĩa wanateithia Illuminati tondũ Ngai nĩ mũthĩni we ũtũraga wĩinamĩrĩirie ũguo ũroretie thũnũ igũrũ ũiturumithĩtie kĩongo thĩ ũkĩrĩra Ngai agũteithie no wainamũka wakora Bishop Ben nĩ ararathimirwo kambia kugai ũcio no Illuminati tondũ Ngai waku nĩ mũthĩni na ndũngĩthi kwa mũndũ kũroraga andũ acio kana nĩ mararuta wĩra na tiwo mandĩkĩte reke Ngai we mwene amoragie nĩ warutire wĩra wakwa we rĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ũrutĩte nĩgetha ũthiĩ ũkarora ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa ekaga mũcũthagĩrĩria ũguo fanya kazi yako yenye Mungu amekupea kila mtu amekuja hapa duniani kwa sababu he muthenya ũgakĩa ndeto icio waragia cia mũndũ na ndũrĩ na manacio muthenya ũmwe wĩrwo cirĩ nĩ tũkeretio nĩ ciĩko cia Bishop Ben nginya arĩa matathiaga kanitha gwake na angĩtwĩta kana nĩ thaa thita cia ũtukũ tũgũteng'era nginya kũu tũthiĩ tũkaigua ũrĩa arauga na twahotha 1,000 nĩ akũ make sure ciringi 500 nĩ ateithia mũthĩni na ndateithagia andũ na kĩmenyano mũndũ wothe ũĩ wĩra ũrĩa Bishop Ben anaruta niĩ nĩ ngenagio nĩwe nginya ngarĩra na rĩngĩ ndĩmuonagĩra haha karabiceni-inĩ ira nĩguo ndĩrathiĩte ndĩmũgeithie na ndinaheo chance no mũthenya ũmwe no ngakinyanĩra ndĩmwarĩrie ndĩmwĩra nĩ akenagia ngoro citũ na arĩa tũtathomaga kanitha gwake na nĩ ndũraga ndĩmwaragĩrĩria nĩ tondũ nĩ nyonete kĩndũ thĩinĩ wake na ngona Ngai mũnene niĩ nyonaga Ngai ndarora Bishop Ben tondũ mũthuri ũcio athuri kanitha nyingĩ mwathi gũtwara mbeca mũndũ ũcio no kũhahatĩria ndekaiganaga ũũ na akagũrĩrwo ngari cia hinya na ndagĩgũkua nginya na ngari ĩyo Bishop Ben akũrutagĩra nginya iratũ iria ciĩ magũrũ na ndagũteithagia tondũ nĩ akũĩ Ngai akwerekeria muthenya waku ũguo akuorote ũguo na kĩara ndagũcenjagĩria atĩ ũmũthĩ atĩ akwĩheithie maĩ andũ mone nĩ akũhetwo maĩ agũcenjagĩria mũtũrĩre waku kaimana nĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ mũnene na thĩna tũtiratũra mũno ĩkaga wega na wĩthiĩre Ngai witũ no agakũrĩha na angĩkaga gũkũrĩha no agakũrĩha kũgerera ciana ciaku ndũkanariganĩrwo nĩ gwĩka wega gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũngĩkĩra mũndũ thĩ ĩno tiga kũmũcenjeria mũtũrĩre Ngai witũ arokũrathima Bishop Ben no kũre nginya ũgathiĩ na mũtirimo ũguo andũ maugaga mũthuri ũyũ nĩwe watũraga ateithagia andũ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ no macenjerie mĩtũrĩre yao na Ngai ndakanareke wone ũru kana mũrimũ kana ũgwati kana accident. May God protect you, Bishop Ben. We love you so much.